Iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ mĩhang'o ĩgĩthiĩ na mbere ya gũcarania na mĩĩrĩ ya arĩa mararĩ ngari-inĩ mũthemba wa Toyota Isis ĩrĩa ĩtobokereire maĩ-inĩ maya thutha wayo kũharũrũka kuma ferry-inĩ ya MV Harambee. Riboti kuma ceceni-inĩ ya borithi ya ferry mwena wa Likoni yugĩte Miriam Kigenda ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 35 o ũndũ ũmwe na mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 4 nĩo mararĩ ngari-inĩ ĩyo hĩndĩ ya mũtino ũcio kũhanĩka. Kwĩrĩkanĩte ngari ĩno nĩyo ĩrarĩ ya mũico kũhamba ferry-inĩ nĩguo makĩre, no marĩ gatagatĩ ngari ĩracoka na thutha ĩratirũka na kũgwa iria-inĩ thĩinĩ. Nĩ riboti ĩcũngĩrĩirie kĩeha gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhũthĩragwo nĩ makiri ma andũ o mũthenya, ngari o ũndũ ũmwe na mĩrigo. Mweri wa 7 mwaka ũyũ ndereba ũmwe na ikanga rĩake mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa rori ĩrĩa matwarithagia kũharũrũka kuma ferry-inĩ na kũgwa iria-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.